Ndakugeithia mwiroreri wa The Lord's Army thiini wa ritwa ria Jesu ni ndungata ya Ngai kwinyihia muno ndi mbere yanyu tukiria mugate wa muoyo hamwe na muthenya wa umuthi nikenete ni tondu uria mundumagirira na tondu uria tuthiite tuteithanagia kuri andu maragia uru no ndigikuaga macio tondu no nginya twarie na no nginya tucokanirie koguo ningenaga ni aria makomentaga na ngagikena ngera Ngai o undu Ngai witu amurathime muthi kwenda twarie uhoro wa tha cia Ngai. Tha cia Ngai iria ciokire ni tondu witu na uria atuhire muruwe Jesu Kristo kuma tharabaini nigetha tugae muoyo wa tene na tene. Ni undu ucio ngwenda tuthome umenye Ngai kuma riria twaingatirwo mugunda wa Eden, kuma twaingatwo mugunda wa Eden, Ngai aikarire agibangaga uria eguturuta guku twagwire mutego-ini wa Saitani, na nikio agitire Ibrahimu akimwira uime kwao akimutigithukania na andu ao nigetha atuike wa gugatukura kuthi yothe. Ni undu ucio Ibrahimu wari mubango wa gutukura na ngithoma rugano ru ni ukuona uria Juthubu athire ukombo-ini nigetha akamaruta ukombo-ini, akimaruta ukombo-ini athie akimarutaga uhoro wa watho na riu uhoro uyu wothe uthiaga urikiire kwi Kristo. Ni undu ucio ni ngwenda tuthome verses cigana ona cia tha cia Ngai na wendo wa Ngai uria twendete naguo. John 3:16 yugaga ati nake Ngai akienda kirindi gia thi yothe ituhe muuru wake wa mumwe nigetha uria ukamwitikira akagia na muoyo wa tene na tene. Ni undu ucio ni ngwenda tuthie tuthome verses cigana ona tondu turaria uhoro wa uthamaki wa Ngai uria riu urathamaka ni Ngai niwe winainitie thi yothe na ni njui nawe hari uri ni uraigua ni kwina kuinainio gwa thi ni tondu maundu matihana uria maraturaga no ni ngenda gwikira hinya ku encourage na Psalms 40 yugaga encourage my people. Ni wendi wa Ngai tumiririe andu ake koguo ko wi hau ni uraigua uritwo ni hinya no gucokerera Ngai na kumwira ndi tayari baba reke twaranirie. Ngai aroiga ukai tucire niki muonire kiuru nani. Ngai witu amurathime. Tuthome verses ici na ndetikia ni guturathima. Tukwambiriria na verse na Mathayo, ici ni ciugo cia Jesu. Eroiga thiai mukerute gitumi gia ciugo ici, uria nyendaga ni tha tiga igongona. Ni gukorwo ndiukite gwita andu aria athingu no aria ehia. Jesu aroiga ndokite gwita andu aria athingu, okite ni undu wa andu aria ehia. Na koiga we undu uria endaga ti igongona, uria nyendaga ni tha. Ni undu ucio Jesu okite ni tondu wa tha cia Ngai, endaga o tha. Tucoke tuthome chapter 17 Mathayo, twathoma Mathayo 9:13. Tucoke tuthome Mathayo Mathayo ni 9:13. Tucoke tuke haha tuthome Mathayo 19 kamuhari ga 17. Nako karoiga atiriri, nake akimucokeria atiriri, ukunjuria ni uhoro wa undu uria mwega niki? Ni kuri o umwe mwega, no riri ungikienda gutonya muoyo-ini ikaraga uiguite maathani. Ungikienda gutonya muoyo-ini ikara uiguite maathani. Uyu ni mwanake wokire akiuria Jesu, murutani mwega, ingika atia nigetha nyone muoyo? Akimwira tiga kunjita mwega ati ni tondu wa maundu maria maragia na tuona wonimite kwi Ngai. Nake akimwira tiga kunjita mwega ni tondu no umwe mwega. Ni undu ucio Jesu aroiga ti mwega. Maathani agocwo. No Ngai mwega. Ithuothe turi ehia na kiugo kiroiga tungiaga gwitikira turi ehia twirire uhoro wa ma
ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai witũ amũrathime, reke tũthome Waroma 1, tondũ wa maũndũ macio rĩ, rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu tiga gũtuĩrwo atĩ nĩ ehia ona hanini, amu watho wa roho ũrĩa ũtũmaga tuone muoyo harĩ Kristo Jesu, guo nĩ wakĩnjohorithie ndige gũikara njohetwo nĩ watho ũrĩa werĩkagĩria harĩ ũhoro wa wĩhia na gĩkuũ. Atĩ andũ arĩa mahoretwo nĩ Kristo me thĩinĩ wa roho, acio rĩu matiohetwo nĩ watho. Atĩ ndige gũikara njohetwo nĩ watho ũrĩa werĩkagĩrĩria harĩ ũhoro wa wĩhia na gĩkuũ. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ tũthomete thaburi na mabuku nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ, wa tharĩ cia Ngai. Paulo aroiga ũtige gũikara wohetwo nĩ watho. Agĩcoka nĩandĩkĩire wa Korintho akamera atĩrĩrĩ, Mwathani agocwo. Nĩnjũĩ nĩ mũroria tũramũhe ũhoro ũyũ mũno nĩkĩ. Nĩingĩenda gũthoma kaverse kamwe ga gũkũhingũra kĩrĩa kĩratũma tuikare tukimũheaga ũhoro wa ũthamaki. Gũthoma Korintho wa kerĩ kamuhari chapter 5 kuma 20. Karoiga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũguo tũkĩrĩ arekio mareketio akwarĩrĩria Kristo. Arekio mareketio, niĩ ndĩ mũrekio reketio akwarĩrĩria Kristo, ota arĩ Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ. Twamũthaitha ithenya rĩa Kristo atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai kwĩiguithania na Ngai. Ndĩramũhe ũhoro ũyũ wa tha cia Ngai nĩgetha mwĩtĩkĩre kwĩiguithania na Ngai. Ĩtĩkĩrai, nĩ kũmũthaitha ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ mwĩtĩkĩre kwĩiguithania na Ngai. Tondũ tha cia Ngai no njigũ. Mũrango ndũrĩ ũrahingwo tiga gwĩtĩkĩra kũhingĩrĩrio nja. Mũrango ndũrĩ ũrahingwo. Tũcoke tũthome Petro wa mbere mũrango 1 kamuhari ga 18. Ũroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu, ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwakũũrirwo nacio. Kamuhari ka 19, no nĩ thakame ya goro mũno ta ya gatũrũme gatarĩ na kaũgũ ona kanini kameni, na nĩyo thakame ya Kristo. Atĩ tũtiagũrirwo na indo ta betha kana mbia kana mbũri na ng'ombe, no tũkũrĩtwo tũkagũrwo na thakame ya goro mũno ya mũrũ wa Ngai ya Jesu Kristo. Ta thakame ya gatũrũme gatarĩ kaũgũ ona kana kameni. Tene rĩrĩa kũruta magongona marĩa marutagĩrwo Ngai makoragwo matarĩ kaũgũ kana kameni. Nĩ ũndũ ũcio tũkũrĩtwo na thakame ya goro, na Jesu nĩakuire gĩkuũ kĩa ruo mũno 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 nĩgetha we naniĩ tuone muoyo. Nĩ ũndũ ũcio reke twĩyohorithie kũrĩ macoki. Jesu aroiga icoki rĩakwa nĩ ihũthũ. Kristo nĩ mũhũthũ mũno, ũhonokio nĩ mũhũthũ mũno, kũingĩra ũthamaki-inĩ nĩ kũhũthũ mũno. No kũrĩ andũ maritũhĩtie ũhoro ũndũ ũyũ, ũkahana Kristo tokire kũruta wĩra wa tũhũ. Kristo arutire thakame yake we mwenyewe nĩgetha atũthambie mehia. Thĩinĩ wa Old Testament tũrũme tũrĩa twathĩnjagwo nĩ kũhorohia twahorohagĩria andũ mehia, no Jesu Kristo okire gũtũthambia mehia. Hau ũnyite wega, gũtũtheria mehia marĩa twekĩte na marĩa twĩkĩte ona future. Mehia maitũ tũgathiĩ tũkĩheraga tũgathiĩ tũrekeirwo. Nĩ tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Jesu rĩ ahaicia agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na tũinaga nĩehumbĩte nguo ĩiyũire thakame ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Nĩ ithuĩ arathaithanĩrĩra. Jesu Kristo nĩ wokiri witũ. Nĩ ũndũ ũcio ona watho ũrĩa ũngĩremwo nĩ kũhingia rĩ, Kristo nĩ aragũcirĩrĩra. Nĩ tondũ ũrĩa wetĩkĩria kũhonoka rĩ, no ũgĩtĩkĩra gũthambio nĩ thakame ya Jesu rĩ, no ũgĩtĩkĩra kũingĩra muoyo-inĩ ũgĩtuĩka mũgai wa muoyo rĩ, nĩ waheirwo deposit ya Roho Mũtheru as a seal, ũkĩhũrwo mũhũri atĩ you belong to God.
you belong to God. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ona rĩrĩa wehia rĩ, Ngai Jesu Kristo arũgamĩte hau agĩthaitha baba ndakehie thĩ. Rekei tũthome Revelation 12. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai ti kwagĩrĩra gũkũ mũhuro wa riũa gũtirĩ mũndũ ũngĩagĩrĩra. Ona Jesu aroiga we ti mwega, akoiga no Ngai mwagĩrĩru. Rekei tũthome Revelation 12 kamũhari ga 11. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wanja wĩhumbĩte riũa na akĩnyite mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12, na arĩ na ihu, na nĩ gũkaya akayaga, akĩrũmagwo akĩrĩrio nĩ ruo rwa kwenda gũciara, na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na nĩ atĩrĩ, nĩ ndamathia nene ndune mũno ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10, na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ 7 ma ũnene. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩkururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa 3, gĩgĩcirekania thĩ, nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wanja ũcio wakirie gũciara, nĩguo aciara ĩrĩe mwana wake, nake agĩciara mwana wa kahĩĩ ũrĩa akarĩaga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju, akarĩaga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera, na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ, agĩkĩoywo kwĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, nake mũndũ wanja akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũndũ athondekeirwo handũ nĩ Ngai, atĩ onjoragirio kũu matukũ 260. Handũ haha ndathoma nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marahunjia ũhoro wa ũthamaki, na kwĩ maroho mokĩrĩte macaria mwana ũrĩa arĩwe ũthamaki mamũrage. No tũrerwo mwana aciarirwo na ihenya, nake ũyũ nĩ Ngai, agĩikaraga na Ngai kũrĩa igũrũ. Koguo ũthamaki nĩ wĩhandĩte na nĩ ũrathiĩ na mbere, na arĩa marageria kũingĩria kaũcaina ona kanini gatingĩingĩra, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrahingia kiugo gĩake. Nĩ ũndũ ũcio muona Revelation ĩno, muona andũ aingĩ makĩheana ũhoro wa mũthamaki wa thayũ, ũthamaki wa thayũ. Aingĩ maracaria mwana mamũrage, no rĩrĩ mwana nĩ aciarĩtwo na akoywo na agathiĩ onake kũrĩa matu-inĩ nĩ baba, na rĩu nake nyina nĩ waigua nĩ orĩire werũ-inĩ o nginya matukũ marĩa ahetwo makinye, nĩgetha oke atĩa rĩu ũthamaki agĩtangathe manifest in the physical. Rĩu twĩ haha ingĩenda tũthome ibuku rĩrenda kũmũhingũra mwambe mũnyite ĩriũ atĩ mwana nĩ mũciare, ũthamaki rĩu nĩ wĩhandĩte, na ũthamaki no ũrathiĩ na mbere, na nĩkĩo ndĩramũhunjĩria nĩgetha mũmenye ũhoro wa tha cia Ngai. No ũigue no ũremwo nĩ watho tũrathoma tũkerwo watho ndũngĩtũma ũingĩre muoyo-inĩ wa tene na tene, watho ndũngĩtũma ũingĩre ũthamaki-inĩ. Jesu aroririo nĩ Nicodemus, gwĩka atĩa nĩgetha nyingĩre ũthamaki-inĩ, akĩrwo no mũhaka ũciarwo rĩngĩ, no mũhaka ũciarwo na maĩ na thakame. Nake agĩkĩũria igĩcoka ndaya maitũ atĩ anjiarwo rĩngĩ, akĩrwo no nginya ũciarwo na maĩ na thakame. Rĩu thagĩka ĩno tũraria ũhoro wa ũthamaki, na akakwĩra no mũhaka ũciarwo na maĩ na thakame, na ũthome nĩ ũgũthoma Maathani ona kĩrĩa no ũgũthoma, no rĩrĩ ndũgakuithio mũrigo atĩ no nginya ũhingie maathani mothe na kĩrĩra gĩothe. Harĩa ũngĩgũa kana ũremwo, wĩna mũcirĩrĩri Jesu Kristo, na ũririkane ũiyũrĩtio na Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa atheru ake
niwe utuciragirira ni atuthaithanagirira kiugo kiroiga ati ariraga na mucayo munene muno agituthaithanirira kwi Ngai ni undu ucio uikare utekiguoyohio kwi roho wa kuguoyohia na roho ucio ni ukoragwo uri muru muno na ni ngwenda tuthome ibuku ria riu ria Mika 6 iroiga kamuhari ka 8 atiriri we mundu uyu githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega naguo undu 6 kamuhari ka 8 atiriri we mundu uyu githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega naguo undu uria agwathaga wike ni uriku tiga o wikage maundu maria magirire na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha ona uthiage na mithiire ya kwinyihiria Ngai wigwatanitie nake ati uhoro wa kuiguanira tha no uhoro wa kwinyihiria Ngai ni tha Ngai endaga tha kuiguanira tha na Ngai witu ni atuiguagira tha mahinda mothe coke tuthie Mika 7 kamuhari ka 18 ni Murungu uriku utari tawe uria wohanagira uru ona agakiranirira uru wa kwagarara watho wa matigari ma andu ake ona aria egwatĩire igai ndangitura arakarite nginya tene ona tene ni undu ekenagira ni uhoro wa gutugana ati Murungu witu ni ohanagira na akaiguanira tha ekaiguira tha agakiranira uru wa kwagarara watho koguo kwagarara watho Ngai ni akiranagira na agatugwira tha nti tondu twina muciririri na ni tuiteirwo thakame ya Kristo nigetha tugure tugatuika ciana cia Ngai matigari maya make nicio ciana cia Ngai na ni Ngai aroiga ni maiguagira tha ni undu wa matigari agakiranirira uru wa kwagarara watho wa matigari ma andu ake o aria egwatĩire igai ndangitura arakarite Jehova ndangitura arakarite tha ciake iri iguru ritu thakame ya Jesu amiona ya muruwe reitekire ni tondu wa mehia maitu akaigua tha agaturekera koguo uhoro wa tha cia Ngai itire hindi Ngai angirega gutuiguira tha gutire mundu ona umwe ukihonoka ni tondu waigua Jesu iga gutire mwega otiga Ngai witu Ngai wiki mwega gutire mundu ona umwe mwega no Ngai wiki mwega haya tucoke tuigue ibuku ria Isaia 30 kamuhari ka 18 na 8 ona haria gutari uguo ri Jehova agaikara owendete kumutuga na atugirio nigetha acoke amuiguire tha uyu ni Jehova ateguturendete gututuga na atugirio nigetha amuiguire tha nigetha acoke amuiguire tha nigukorwo Jehova niwe Ngai uria utuaga cira na kihoto Jehova na riria wehia ni amenyaga kiria giatuma wehie na ni amenyaga mundu ndari na hinya wa gwitiririria nikio atuhete roho mutheru atuteithagie na nikio atuheire mwathani Jesu aite thakame yake ya gututheragia mahinda mothe ukenari ni aria othe maikaraga mamucuthiriirie ikaraga ucuthiriirie Jehova ni tondu twerwo ni endete gutugana ini atugirite acoke amuiguire tha ari uhoro wa kuiguirwo tha Jehova ni agutuiguire tha na ni atuiguire tha agatuhe muruwe na no eguthi na mbere gutuiguira tha ni tondu turi ake na tutire na Ngai ungi ikaraga utugiritie Ngai na ni ari kuiguagira tha na ibuku ringi ngwenda guthoma haha kamwira
tuteratangite aroiga nĩ gũkorwo maũndũ ma Alawi 17 hau 11 nĩ gũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wĩ thĩinĩ wa thakame na nĩyo ndĩmũhete ĩigagwo ĩhoranagĩrie nĩ ũndũ ĩigagwo kĩgongona-inĩ ya kũhorohanĩria mĩoyo yanyu nĩ gũkorwo thakame nĩyo ĩhorohanagĩria nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Tondũ ũcio nderia ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkarĩa thakame kana mũgeni ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũranĩtie na inyuĩ arĩe thakame. Nĩ tondũ thakame muoyo wa nyamũ ĩ thakame-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo tũrerwo kũgerera kũrĩ thakame ya Jesũ. Twathoma thakame ya Jesũ nĩyo yatũkũrire. Tũthome Roma. Twathoma Mathayo. Twathoma Mathayo. Coke tũthome Roma 1. Romans 1 tondũ wa maũndũ macio rĩ, rĩu nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo. Jesũ ti agũtuĩrwo atĩ nĩ ehia ona hanini. Tondũ ũcio maũndũ macio rĩ, rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo. Jesũ ti agũtuĩrwo atĩ nĩ ehia ona hanini. Gĩthũngũ kiugaga there is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. Gũtirĩ gũtuĩrwo rĩngĩ kwa arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo. Amu watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tuone muoyo harĩ Kristo Jesũ, guo nĩ wakĩnjohorire ndige gũikara njohetwo nĩ watho. Mwathani agocwo. Amu watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tuone muoyo harĩ Kristo Jesũ, guo nĩ wakĩnjohorire ndige gũikara njohetwo nĩ watho ũrĩa werekagĩria harĩ ũhoro wa wĩhia na gĩkuũ. Watho werekagĩria ũhoro wa wĩhia na gĩkuũ. Na nĩkĩo Jesũ okire tondũ na andũ arĩa marĩ kuo na watho. Ta rĩu ũngĩrora Musa araneo mawatho nawe nĩ oraganĩte na ndoragirwo nĩ tondũ tha cia Ngai ciarĩ o igũrũ rĩake. Nĩ ũndũ ũcio tha cia Ngai itũraga na andũ ake. Daudi akoraga mũtumia wa Uria na watho woiga mũndũ oragwo. Na ndekũragwo nĩ tondũ Ngai aroiga nĩnyonete ndungata ĩna ngoro njitĩrĩrie maguta ndungata yakwa Daudi ngamũitĩrĩria na maguta marĩa mamũre. Agacoka akoiga aroiga harĩa akĩambĩrĩria nĩnyonete mũndũrũme wĩna ngoro ta yakwa. Tha cia Ngai nĩcio tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Tha cia Ngai. Gũtangĩrĩ tha cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra muoyo. Na nĩkĩo Mwathani Jesũ aracemania na mũtumia woimĩte gũtharia. Akareherwo agĩũka gũthimwo nĩ Ayahudi. Akerwo ũyũ nake twakora agĩtharia. Ũgũkiuga atĩa mwarimũ? Jesũ akĩmera mũndũ ũrĩa ũtarĩ ehia nĩoĩ ihiga rĩa mbere amũgũthe. Akĩanjia kwandĩka hau thĩ. Tũtiĩragwo andĩkire ki. No agĩcoka gũkĩra kwĩhũgũra. Hatirĩ mũndũ no ũmwe warũgamĩte. Othe makĩũra nĩkĩ? Tondũ mũndũ wothe eka ũndũ ecukagĩra. Nĩoĩ nĩahĩtĩtie andũ anagarara watho. Na nĩkĩo Ngai atũheire mũrũwe Jesũ atũtherie mehia maitũ. Jesũ Kristo ndokire gũtirithia andũ. Amũtũmire nĩgetha Ngai atũmire Kristo nĩgetha kĩrĩndĩ gĩake gĩathĩ kĩone ũhonokio wake. Nĩkĩo Jesũ atũmire Ngai atũmire mũrũwe nĩgetha oke kĩrĩndĩ gĩothe gĩathĩ kĩone ũhonokio wake. Kwenda kuga tũthiĩte tũkĩrutaga ũhoro wa tha cia Ngai. Na ngwĩciria nĩ mwakĩona ũhoro wa tha cia Ngai nĩ tha ciake iria we atwendete nacio. Nĩ gũtwenda atwendire. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire. Ngai nĩ gũtwenda atwendire. Na rĩu hau tũkinyĩte nĩ tha cia Ngai. Tha ciake nĩcio itũkinyĩtie hau tũkinyĩte. Mwathani agocwo. Kiugo kĩroiga atĩ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao
na thakame ya gaturume nĩyo mahotanire nayo. Tukahotana nĩ tondũ wa ũira wa gaturume, ũira wa tũnua twitũ na thakame ya gaturume. Thakame ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩguo tũtũre muoyo. We ũraigua ta ũrĩtwo nĩ hinya, ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka atĩ nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na ihunjio cingĩhire ũkaigua ta ũratukanĩrwo. Tiga gũtukanĩrwo. He handũ ngũgũthomera haha he gũkũmĩrĩria. Haha hena kiugo gĩa kũmĩrĩria mũndũ aikare atekũmaka tondũ maũndũ megũthi mebangĩte. Ngai nĩwe, wĩra wa Ngai nĩ Ngai ũrutaga na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩhingagia. Gũtiramakania andũ aigana maraheana ndũmĩrĩri ĩno. Mekũheana maheane. No ĩrĩa ya Jehova Ngai we mwenyewe nĩyo ĩkũrũgama. Koguo tũgũthoma Isaiah 25. Tũigua atĩrĩrĩ, kamũhari ka 6. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩkuo Jehova mũnene wa ita akarugithĩria ndũrĩrĩ ciothe iruga rĩa nyamũ noru na rĩa ndibei njega ĩkĩrĩtwo mũrĩo nĩ kĩnyita ĩtanakerũrwo. Acirugithĩrie iruga rĩa nyamũ noru ina maguta mĩthimo maingĩ mũthimo-inĩ na rĩa ndibei ĩrĩa njega makĩria ĩkĩrĩtwo mũrĩo nĩ kĩnyita ĩtanakerũrwo. Nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe akĩnine kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, hamwe na taama wa kwĩhumba mũtwe ũrĩa ũthikĩrĩirie andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Gĩkuũ nĩ kũng'ario akĩng'arĩtie agakĩnina biũ tene na tene. Ningĩ Mwathani Jehova nĩakagiria maithori mothiũ mothe na rũmena rũrĩa andũ ake mamenetwo arũnine rũthire thĩ, tondũ Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio. Mwathani agocwo. Twaria ũhoro wa iruga rĩrĩa Jehova akarugithĩria andũ ake kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Sayuni. Nĩheanĩte ũhoro wa kĩrĩma gĩa Sayuni na nokĩo kĩrarĩrĩrio haha. Atĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo Jehova Ngai akarugithĩria ndũrĩrĩ ciothe iruga rĩa nyama noru cina maguta mĩthimo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Acoke amahe ndibei. Ndibei mata ĩkĩrĩtwo mũrĩo nĩ kĩnyita ĩtanakerũrwo. Koguo tiga kũmaka. Andũ maramaka atĩ Bible amwe marauga nĩtigarĩtie mabuku mamwe, maũndũ ĩtigĩtie. Maũndũ macio mothe rĩ, Jehova nĩwe ũkweheria kĩrĩa gĩothe kĩũru atigie kĩrĩa kĩega. Mwathani agocwo. Haleluya. Tigaga kũmaka. Ũguũrio wa Ngai nĩguo ũthiaga ũkĩguũragia maũndũ ũrĩa gũthiĩte, ũrĩa tũthiĩte, ũrĩa gũgwĩkĩka. Ngai athiĩ aguũrĩtie maũndũ mothe na ndũkae kũmaka atĩ ũkuĩte mũrigo wa watho. Nĩ tondũ watho, Ayahudi makuĩrĩire werũ-inĩ aingĩ mũno marĩ ona watho, o nginya rĩrĩa Jesũ okire gũtũkũũra, na rĩu ihinda ritũ rĩa gũkũũrwo nĩ ikinyu. This is a time of our redemption. Nĩ ihinda ritũ rĩa gũkũũrwo. Andũ arĩa megwĩtĩkĩra kũgarũrũkĩra Ngai na andũ arĩa megwĩtĩkĩra ũhoro wa ma atĩ Jesũ Kristo nĩakuire nĩgetha tũtũre muoyo, na metĩkĩre gũtigana na ndini, tondũ ndini nĩyo ĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo mena mathĩna maingĩ. Twehere ndini-inĩ. Jesũ Kristo atũreheire ũthamaki. Ndĩraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa Jesũ Kristo atũreheire. Thamaki ũrĩ thĩinĩ witũ na nĩ ũgũkinya hĩndĩ ũkĩonekane na maitho, tondũ rĩu wambĩte kũiguithia thĩinĩ wa roho. Na Jerusalem nĩ ikũrũkĩte Revelation 21, na yaikũrũka rĩ, nĩkuo kiugo ũthamaki rĩu nĩwoka.
njĩraga andũ thamaki tũtirathiĩ matu-inĩ nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa ombirwo Ngai ambire kũmba thĩ agacoka akĩũmba mũndũ amĩramatage nĩgetha atũre athamakaga gũkũ thĩ. No rĩu ũthamaki witũ nĩ twatunyirwo harĩa mũgũnda wa Edeni rĩrĩa twarĩire matunda marĩa twagirĩtio kũrĩa, itunda rĩrĩa twagirĩtio kũrĩa twarĩrĩa, rĩu hau nĩho thĩna wokĩire na rĩu tũkĩingatwo mũgũnda wa Edeni na rĩu Ngai nĩetĩkĩrĩte tũcoke mũgũnda na nĩkĩo ihinda rĩrĩ tũrahunjia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ nĩ tondũ ũthamaki ũyũ nĩ ũgũkorwo na thayũ mũno tondũ andũ othe nĩ mekũigua na gwathĩkĩra watho wa Ngai. Watho wa Ngai nĩ kũiguithania na Ngai waku na kũiguithania na gũikarania na mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wagĩrĩire. Thayũ ũgũkorwo mũingĩ mũno no mbere ya tũkinyĩte hau kwĩ maũndũ megũka tondũ mũndũ wothe ũtegwĩtĩkĩra kũingĩra ũthamaki-inĩ ũmenye mũndũ ũcio nĩ ekũninwo. Na rĩu haha Ngai nĩerĩga gũtũhe ũhoro wa kũingĩra Sabato na agĩtũcokia Thabatũ-inĩ. Thabatũ nĩ mũthenya wa Jumamosi na rĩu Thabatũ kuma mweri 15 Ngai atwĩrire tũingĩre Thabatũ tũtũre tũthiaga Thabatũ Saturday. Koguo kuma mweri 15 last month Thabatũ nĩguo ciarekereirio kũrĩ andũ othe arĩa marahoya Jehova. Na nĩ njũĩ andũ arĩa othe a kĩroho nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga, rĩmwe njaragia andũ makaga kũ understand, no rĩu nĩ kuga atĩ rĩu nĩ tũcokete ũthamaki-inĩ nĩ ũndũ wa arĩa megwĩtĩkĩra kwĩrira na gũthambio nĩ thakame ya Jesũ. Jesũ aroiga kĩrĩa my yoke is easy, atĩ mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Inyukai inyuothe arĩa mũnogete mĩrigo ĩrĩa mũkuĩte na niĩ ngũmũteithia. Mĩrigo yothe tũnengere Kristo agũkuĩre mĩrigo ya mĩrimũ. Wetĩkĩra gũcokerera gũthambio na thakame ya Jesũ na ũthome maathani, twathĩkĩre Ngai ũrĩa arenda tondũ Ngai maũndũ maya atũheaga nĩgetha tũikare na thayũ gũkũ thĩ. Ngai witũ amũrathime. Tha cia Ngai nĩcio igũtũtũria, tha cia Ngai nĩcio igũtũkinyia kwĩ Jehova, tha cia Ngai nĩcio igũtũma tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio we ũrandora, we ũranyona, ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa tha cia Ngai nĩ tondũ tha cia Ngai tiga nĩ tha cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra muoyo-inĩ wa tene na tene tondũ ũngĩrora gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ehia. Tũngiuga atĩ mathani tũtirĩ twehia ona tũmoĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka tũtirĩ twehia tondũ twĩhagia thaa ciothe, twĩhagia thaa ciothe ũkiumagara ũgĩcoka Mwathani agocwo. Na tiga nĩ tha cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na muoyo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Luka 6, thome Luka 6, tha cia Ngai nocio igũtũtũria tũtũre muoyo tũingĩre gĩkeno-inĩ gĩa tene na tene. Luke chapter 6 verse 36 nginya 37 nĩgetha tũmenye ũrĩa tũraiga ũhoro ũyũ wa thayũ. Roiga atĩrĩrĩ, Jesũ akiuga, ũyũ nĩ Jesũ ũraria, roiga iguanagĩrai tha o ta ũrĩa ithe wanyu nake aiguanagĩra tha. Ningĩ mũtikanekũanĩre na inyuĩ ene mũtikanekũĩrwo, mũtikanatuanĩre na mũtikanatuĩrwo, ohanagĩrai na mũtikanekũĩre, ohanagĩrai na nĩ mũkoherwo. Atĩ ohanagĩrai na nĩ mũgeka atĩa? Na nĩ mũkoherwo. Mũiguanagĩre tha. 36 twathoma twerwo atĩa? Atĩ iguanagĩrai tha o ta ũrĩa ithe wanyu
nake aiguanagira tha. Koguo Ngai witũ nĩ Ngai wĩ tha. Ngai ti Ngai atĩ wĩ kũraihu na ithuĩ ta rĩu arĩ o haha nĩ araigua kĩrĩa tũraria ũhoro wa tha ciake. Koguo mũndũ wothe ũngĩmũkaĩra nĩ ekũmũiguĩra tha. Mũndũ wothe ũgwĩtĩkĩra kũingĩra mũrango ũtanahingwo nĩ egũgĩa na muoyo wa tene na tene. Kiugo kĩroiga mũndũ ũrĩa wĩna mwana arĩ na muoyo wa tene na tene, na ũrĩa ũtarĩ na mwana ndarĩ na muoyo wa tene na tene. Mwĩtĩkĩre kũingĩra ũthamaki-inĩ, mwĩtĩkĩre kwĩrira, mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria maũndũ ma ũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũthamaki na wĩ kuo. Na rĩu ũthamaki ũyũ ti ũyũ wĩna Ruto kana ũyũ wĩ thĩ. Athamaki othe a thĩ othe nĩ megũkinya handũ mothamaki macio mao mothe magwe. No rĩu rĩ twĩ harĩa Danieli 2 atĩ mothamaki maya mangĩ magĩthiaga na mbere, noguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki wake ũrĩa ũtagacoka kũneanwo kũrĩ andũ angĩ. Nĩ ihiga rĩrĩa rĩonekire nĩ Nebukadnezar. Ũngĩthoma Daniel 2:44 ũthiĩte na hau ũguo nĩ ũkuona ũrĩa Danieli aroiga atĩ nĩonire Nebukadnezar ataũragĩrwo kĩoneki nĩ Daudi, agĩkĩrwo ihiga rĩu ũronire nĩrĩo rĩkagwa rĩrĩa momorire mothamaki mothe ma thĩ, na ũthamaki ũcio tũrĩ ũthamakaga nginya tene na tene na ndũgacoka kũneanwo kũrĩ andũ angĩ. Koguo ũthamaki ũyũ nĩ wa Ngai Jesũ Kristo egũthamaka the 1000 years na atheru ake, na megũtũra makenete. No andũ arĩa angĩ arĩa maregete Ngai na arĩa matendaga Ngai na arĩa mekũmũrega, acio nĩ mekũũragwo. Ti wega gweterera judgment ya Ngai nĩ tondũ icokio rĩa Ngai nĩ ihũthũ, na nĩkĩo aroiga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũkuĩte mĩrigo mĩritũ. Jesũ aroiga ndokire nĩguo mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Ũkai gwĩ Kristo mũgwatĩre muoyo. Njĩtagwo Prophetess Irene Nyaga, ngoragwo mwena wa Thĩka, Gatua Nyaga. Ũngiumĩra hau St. Mark nĩ ũgũka tũrĩe Sabato. Ta rĩu rũciũ Sabato twĩna Sabato, no ũke tũrĩe kiugo hamwe, na ndetĩkia nĩ tũkũrathimwo hamwe. Tũkoragwo kuo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday rũciũ. Saturday nĩtũgakorwo kuo Sabato, na nĩtũkoragwo na ũhoro wa gũthoma kĩrĩra. Kĩgongona nĩ Juda, gĩikaro nĩ Jehovah Shammah, no kĩgongona nĩ Juda Israel. Juda nĩ ũratongoria ũthamaki. Ngai witũ amũrathime. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ yakwa nĩ 0732 379 722, 0732 379 722. Ũngĩhũra thimũ ĩyo no twaranĩrie na ngũtarĩrie wega harĩa ũngĩkorwo ũtananyita. No ũndũ ũrĩa ndenda twarĩrĩrie nĩ ũhoro wa tha cia Ngai. Ngai rĩrĩa aheaga kĩrĩra kĩa judgment na revival, anjĩrire nĩaiguĩte kĩrĩro kĩa andũ ake na nĩokĩte kũmahonokia. Hĩndĩ kwarĩ mweri 5 2016, na nĩheanĩte kĩrĩra gĩkĩ ngĩraga andũ Ngai ena tha nyingĩ mũno. Ngai ndokĩte gũtũtuĩra, o arenda andũ mamũcokerere. Ona mbara ĩno ũrona ya maĩ na andũ ĩhuhũkanio, arauga nĩ kũinainia Ngai nainia thĩ andũ othe manjokerere. Koguo nĩ ihinda rĩaku gwĩcũrania, gwĩtĩkĩra kwaria na Baba nĩgetha mũgĩe kĩrĩko. Ngai aroiga ũkai twarie, ũkai andũ akwa. Akoria nĩkĩ muonire kĩũru naniĩ? Ũguo nĩguo Jehova aroria. Na nĩatũrutĩire mũrũ wake wa mũmwe akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ. Nĩ igongona rĩa goro mũno Jesũ Kristo arutire, na rĩarĩ na ruo mũno, very painful. Athecirwo moko make na magũrũ na mĩcumarĩ, akiuma thakame na ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũmũhe ndũmĩrĩri ĩmwe. Ngai ambirie kũnjarĩria tene na nĩatũrĩte ahete ndũmĩrĩri, no ndũmĩrĩri ĩrĩa yamakirie mũno nĩ tondũ tene mũno ndonire moko makwa mathecetwo makiura thakame, na ndũmĩrĩri ĩno nĩ nditũ mũno. Ũhoro ũyũ ti mũhũthũ, mũtikaũkue na ũhũthũ, nĩ tondũ wĩna muoyo na gĩkuũ.
Ngai oigaga gũtirĩ kiugo aragia gĩkamũcokerera gĩtahingĩtie ũrĩa gĩtũmĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũreyũria nĩkĩ kĩratũma tũmũhe ũhoro wa ũthamaki wa thayũ kana ũthamaki wa thayũ. Nĩ tondũ nĩ tũrenda mũingĩre ũthamaki-inĩ na mũtige kũmaka atĩ ndihingĩtie maya. We wĩrire ũcokerere Ngai maũndũ marĩa ũrona matagĩrĩire kana matarathiĩ na mbere wega, kana ũkaigua ta tũtaraheana kĩrĩra kĩrĩa ũngĩenda kana he ũndũ ũngĩ ũngĩenda. Maũndũ macio mothe nĩ Ngai ũgakinyanĩria, nĩ tondũ kĩrĩra kĩrĩa tũramũhe, ndamwĩra kĩrĩra kĩrĩa nyama iria noru kũrĩa kĩrĩma-inĩ, ndibei ĩrĩa mata original ĩrĩa yatigirwo kũrĩa Jerusalemu, nĩ yothe nĩ tũgũthoma, no tũgũgĩthoma o kahora. Israeli mambĩrĩria rũgendo nĩkuo maheirwo maathani, ona ithuĩ tũgĩthiĩ rũgendo tũingĩrĩte ũthamaki-inĩ, nĩguo rĩu tũgũthiĩ tũkĩbangagwo maũndũ marĩa tũtoĩ tũthomithio. Na Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ mwĩhokeku, ndikwenda ũtigwo nja, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ njũĩ ona kũrĩa mũrĩ mũikĩtio marima mũgĩcaria Ngai, no Ngai witũ aroiga tha ciake no njigũ. Ngai witũ amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno, na mũkeraga andũ arĩa angĩ ona arĩa mataiguaga Gĩkũyũ atĩ nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai wĩ tha, nĩ Ngai ũtwendete, tondũ korwo Ngai nĩ kũnina arenda kũnina andũ, angĩtũnina ta Sodom na Gomora. Ũngĩrora Sodom mehia marĩa mekĩte ma homosexuals, macio nĩ mehia ma gũcinwo na mwaki. No warora andũ anene arĩa a hĩndĩ ya Nuhu, acio matiacinirwo na mwaki, moragirwo na maĩ, tondũ mahia mao no kũrega maregete gwaka thabina. We ũraigua nĩ tũraka kĩgongona na ndũrĩ wecirania atĩrĩrĩ, Ngai arauga nĩ egwenda gwakĩrwo kĩgongona, niĩ nĩ part ĩrĩkũ ngũtĩki. Nĩ ndĩmũheaga kĩrĩra mũno, na ona kwĩ ndaigaga mũndũ ũngĩenda gũ support ministry ĩno no a support, no ndionire, no ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkũrana maroho. Nĩ ndĩramũthaithanĩrĩra Ngai mũno, mũheo roho wa gũkũrana, mũmenye Roho Mũtheru aroiga atĩa. Roho Mũtheru aroiga ihinda nĩ ikinyu, ndũgatigwo nja, ingĩra ũthamaki-inĩ wĩtũrĩre muoyo. Thimũ yakwa ndamũhe, na Ngai witũ amũrathime. Nĩ tha cia Ngai itũkinyĩtie haha, ona nĩ tha cia Ngai igũtũma tũingĩre ikenero. Nĩ tha cia Ngai, tha ciake, tondũ ti kwagĩrĩra. Ngai aroiga nĩwe ũtũmĩte andũ othe, Romans 11:31-32, aroiga nĩwe ũtũmĩte ithuothe tũtuĩke ehia, nĩgetha tũmũgarũrũkĩre atũiguĩre tha. Ngai witũ aromũrathima, nĩ tondũ tha ciake no njigũ. Aromũkũra kũu mũikĩtio maruma ma nduma, atũme araika ake mamũrute kũu mũtuĩke kũingĩra muoyo-inĩ. Ngai witũ amũrathime, nĩ ndĩmwendete. Ũthamaki rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere. Ũthamaki kuma rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ atigire ũthamaki ũgĩthiĩ na mbere, ona rĩu no ũrathiĩ na mbere. Koguo ndũkae kũigua ta ũtigĩtwo kana ũigue ta wĩ nja. Ningĩkwĩra Isaia 40 aroiga umĩrĩriai umĩrĩriai andũ akwa. Niĩ ngũmũmũrĩria ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ amwendete na nĩ endete andũ ake, na nĩ egũtũkũũra na nĩ egũtũhonokia nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩake. Ti kwagĩrĩra, aca. Ũthingu witũ no ta nguo ndembũku mbere ya Ngai, no ũthingu ũrĩa ũgũtũhotanĩra nĩ ũthingu wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Atũhumbie ũthingu wa Mũrũwe, atũhithe na thakame ya Jesũ, atũtherie tũhote kwĩtĩkĩrio kũingĩra Jerusalemu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Shalom shalom, thayũ thayũ wa Ngai.